Goko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, total destruction. Kimanisho kuwetwo ku agwetwo ni Rigathi wa Gachagua nianinwo na njira imwe nene muno. Kwa ndona makiuga atiri gukone especially do ma support thirikari ino ati Kimanisho kena hinya atia o atira kigwetwo ni Rigathi wa Gachagua. Let me tell you one thing, guys. That was total destruction. Nikidauga uguo. In fact, by the way, Kimanisho ni react akiuga ati agwetwo maita 21 ni Rigathi wa Gachagua ni amethu and so on and so forth. Lakini mwere guys, no one wakihura githori makiuga ati uri Kimanisho agwetwo maita maike. But the fact is nikuninwo aninwo na njira nene muno. No niki tetrai muone hingo yothe Kimanisho maithia campaign guku Mount Kenya region andu matire murekaga arie ari huragirwo manegene uria hurirwo kuya Juja uria hurirwo kuya Thika na ndarirekagwo arie thiini wa Mount Kenya region na thiini wa politics cia Mount Kenya region. Kimanisho ni aninwo kaimana no kiwa gwetwo ati ni uria ena hinya muingi tinya Kimanisho ni aninwo politically thiini wa Mount Kenya region muthenya wa umuthi. Kimanisho athi hari ari actio guys, athi hari thiini wa page yake ari actio ari acti na to dot hari iguru agwandika you are mentioned 21 times. Oguo ni guga hena mundu athi thiini wa conversation na thonu mushabani aritie na bet and mine aritie no ndamwira haho hena mundu igokimani uga ati you are mentioned 21 times. Hena mundu athi thiini wa conversation adiko akani kagenia muno conversation ni ya Kimanisho. In church we mention the devil 10,000 times before the service ends. Anyway, they should have given you the microphone. Ati twathi kanitha tugwetaga shaitani mana maita ta ngiri 10 agwetagwo niki ni kwendwo kana gukomithio nake kuna ndongi maritie guko uguo agetore nake uria Betty N Maina augite oroyo wa Kimanisho kama rĩu ndimũreheire story no ya gathani wa Mucoba. Gathani wa Mucoba nake maundu maria andika kuria ai ati Betty N Maina augo ni kama Kimanisho aligongea Rigathi wa Gachagua, hiyo chuki na hasira si ya kawaida. Okay, nikuga maraugo, but I have told you Kimanisho aninwo politically in a way that thiini wa Mount Kenya region haya kinyaga uguo no kuri wari huragirwo manegene. Kimanisho politics yake ciatigwo Kikuyu na ti Kikuyu guothe o hau Kikuyu na hehi ti Kikuyu constituency yothe. Kimanisho aninwo go and that's fact. Ama bia kumwira wagoto maita maige we ni munoma ni urimo. Gathani wa Mucoba nake rada ishatiriri. Remember mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua auga atiriri ni arathie mieri eri. Kimanisho gathani wa Mucoba rada ishatiriri ati kwina handshake irarod gatagati ka Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Ruto. Ati Rigathi wa Gachagua ni kuneo mbeca ciake. Ati Rigathi wa Gachagua ni political genius, ni kuheo bia ciake athie nja wa bũrũri mieri iganona. Ati Rigathi wa Gachagua kwina handshake marabanga na mundu gwitwo Ruto. The fact is gutire handshake tayo. Gachagua knows ati Ruto is not someone you can trust anymore. Gaishi Gachagua agio ni kwethania na Ruto. Gachagua agetwo enemy of the people na ndagikana igukana ringi ona andu matingenda kumwona ona Mount Kenya region. Before Rigathi wa Gachagua okete ku horo wanta andu no mumite kuri mundu gwitwo Ruto. So Gachagua will not change ona agiwa ni kwethania na Ruto. He cannot change ore kuri thaici. But Gachagua is wise. Ndagigethania na Ruto ena kiama giake ala nguru kia DCP othi kwethania mundu afikia makiugithio ro uguo. Never, it can't happen. So Gathani wa Mucoba no kanu araria ngetuone nake uri augite Rigiji ni political genius. Hesabu yake inaingiana. He is warming up for handshake with President Ruto na apate billions zake aende ngambo. Ati ni kwa mwalawum ati athie ithania na Ruto ayo billions yake athie murimo. Lakini
Niliwaambia Rigathi atanipata kitchen kwa Ruto. Chai ya handshake ni mimi nitamserve na ile smile. Rigathi akora riko tini agaserve handshake yo. Wacheni matusi kwa sasa. Tuwekewe lami na tupate share yetu ya development. Wakisalimiana tuwe tumeomoka, angalau tusivae gambut huo kwetu tena kama mi. Tireu Rigathi Gachagua timekugeithania na Ruto. That can never happen, guys. Ndabura reason imwe. We are heading to election, yeah? Reason number 1, Rigathi Gachagua ni Mugikuyu amwa ni amwa. Rigathi Gachagua ni oi agigeithania na Ruto thaa ici. Ena hinya muingi muno ni wathira. In fact, andu mangithama gwi Sifuna ni angikona hinya uria muingi muno. Rigathi Gachagua angione kuithania na Ruto. So Rigathi Gachagua thioi wega agiithania na Ruto, andu ni mamweherera. Number 2, very important. Nyoi, he cannot trust Ruto. Na Ruto ti mundu wa gutrusteka. So no ngina angithakira kuraihu nake. Number 3, thĩinĩ wa election ĩno ĩroka, ena kĩama kĩa DCP arakũria. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo rĩu kĩngĩmũhe mwĩgitio, nĩkĩo kĩama gĩkĩ kĩngĩmũ protect. So no ngina kwanja tũngĩthi thĩinĩ wa election. And of course he knows Ruto ndarĩ na ground. Ũguo nĩguo oĩ. Let me tell you one thing, guys. Hena andũ mararigwo. Rigathi ena andũ ma misunderstand Rigathi Gachagua na njĩra nene mũno. Rigathi Gachagua kuga Ruto ndakahũrĩrwo manegene ti kuga ngaji ĩrĩa ĩho. No, nĩkũ gĩtĩo presidency. Official president nĩ ragũheo gĩtĩo. Nĩkĩ we nawe no wĩkoe hau wĩta mũtongoria wa bũrũri. That was maturity. Ona Kalonzo kana ũmangĩcemania na Ruto handũ, Ruto akorwo nĩ araria, nĩ mũkuona makĩmũhe gĩtĩo, official nĩ enda ĩkaheo gĩtĩo. Ti kuga atĩ nĩ kũingĩra ta boxi. No, aikoni kuingira box hii yangĩmũhũria mũno kauti icio ciothe. Never. So, ũguo andũ mambia kuga Gachagua handshake. Wewe, Gathoni wa Muchomba, wewe tulia. Ni mbaya, ground ni noma. Na Rigathi Gachagua angione kugeithania na Ruto, angĩthie nyiki. That's fact. Angĩkora nyiki. In fact, angĩtwo msaliti, betrayer munene muno. Ũguo nĩguo kũrĩ. Guys, etereri. Maoni manyu nĩ marĩkũ? Mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya umana sarakasi nyingĩ mũno thĩinĩ wa politics, nĩ gũthimana hinya na nĩ mathimana hinya wega. Rigathi Gachagua nĩ onania umahiri wake, mũndũ gwĩtwo Methu nĩ onania umahiri wake, na team ya Rigathi Gachagua nĩ onania umahiri wayo na monania mena hinya mũingĩ mũno. In fact, handũ ha kinya ona kinara akĩaria ageria gũ prove point, but watu waoni. Hajabu prove point, but watu waoni. Wanashindwa, oya, wewe Gathe, unasema nini? Oya, barabara tena hujamaliza. Oya, unatuambiaje? Na ikiona higo abia kwaria video ya hau kenda ndamwikira andu ni kwambia mambia because they know ni promises, empty promises. Woga go promise andu maundu ta macio andu matingĩmũthikĩria thaa ici. So that's how things are. Wone go maundu maikarĩte gũkũ nĩ wa podcast. Maoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Jai thĩinĩ wa comment section ũhoro ũrĩa maũndũ ma mũthenya ũmũthĩ mũno maikarĩte, na mũtikarĩrwo nĩ subscribe thĩinĩ wa channel ya podcast rĩkana gũkũ nĩ kũrĩa ndakũrehe maũndũ mothe, especially maũndũ ma politics ũrĩa maika thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wothe ũrũmĩra thĩinĩ wa politics wa podcast nĩ tũkũrehagĩra tũrĩ a mbere. Thank you so much. God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you so much. Mungu abariki sana sana sana. Thank you guys.